Take up a piece for sale. You know, with a boy, he is likely to be attracted by puppies. It's a good attraction. Ogwo kendereire, daddy, nidona hado haredo, tumwi, rugamia gari. Na lilea gari ya rugamire, kaheka uka umagagita na musie, nilako lile mudhuri mwene mshioshio. Amu lidi, ajwe na tumwi, tuwa kwe dia. Akumwira edi na tuwo. Nonyede kutuona, tuweko. Kemela kama laut, na avye, tumwi tuwe totuki malugu na ikobe. Balls of fire, you know, tutaka wa ilamono. Tukite uo. Na kae hato lorali. Kake tuwe na njige muno. Koli dia mwe gulio shio. Nyo kwe dia. Na nyegwe da kogora. Kake uo nyegwe dia. Nyebe shishina nore dia. Kake uo gri komi kagui kamwe. Kake uo he. No hato we dia goro muno. Toto niti we dia goro. Kake uo kake uo. Toto tukui toto. Na tuwe netu wa goro muno. Na netuwe na muno. Na netu zaka muno. Na nitu hekara wega muno, they are good dogs. That's why I'm selling them 10,000. And the boy said, I want one. Before, he had said the price akiulio, wena beshigana kaugire, dena 300 shillings, noni kwena negogora. Kakisho udeli ya tuanaka gui kamwe, koi mweta nige muisho fio karumerina nina yako, naga viyaka kakizubaka. Kari kagito, kati yale na kuguru kwega. So, the boy was curious. Aro nile kagui kawa kiulia, he, gakari, nikie kaya kiete, akie lo kagui kawi. Gashi ya yone karunifeta na doctor, gatile hip socket. Ogo ne kawi, gata hakeza haka, na atike tengera, neka useless katikera. Kaya kivasha, kagui kawi kogweda, aki uli waka kaadua, ene kwa mweda, ona kagedua, aki mwela ehi, kaka dike kwedelia, aki mwela ke, aki mwela kena 300 shillings, aki mwela ishi uiki, deko lihaka igana, inaginye gili kumi. Nukoli, ikare kakole huwole. So when the boy look at that dog, amu ulije, wenda kaka niki, nago kwedelia niki, nane kukuhe, kimwela, because when I go carry here, to look at the dogora, can a price, can a value, not worth of the same like other dogs. I need this one. But it is not useful. They get over, they get darker. At that moment, to cut the whole long story very short, kaya kaya kaviye, lakia baradi amofuto wa konai guru, lakia mudulu jetrele. Look. Ito miki ya nyele kaguli gakari. Kaa barali ya mofuto igorole. Kubeka heka tine na kogoro. Neshuma eruteti haha eka kina oma goro ine. Kake muera, I want this puppy because I can understand this puppy better. I cannot jump. I cannot learn. I cannot hunt. That's why I've chosen this puppy. Because I can understand. Father, that's how you are. Not because you are better in anything, not because you can jump aloud, not because you can howl aloud, not because you are so good in preaching, but imitate your life to the one who has got you. He cannot jump either. He cannot do the other. But he humbled himself so much. Akeenyi here. Mutse mudo inawendo. Mune neu. Ati mudo alute. Mwe wake. Nudo alata. Ake. I want to copy and to imitate. And I also kind of say. But I won't tell you. Oyo newe ngwenda. Ona ena inema. Moko na magoro. Father Kennedy, you have no other business apart from the business of the one who has called you, and it is Jesus. How will you know his business? Ligina ni autoro wako na autoro wake. Igo shenda didi kanagia kwa barali ya kagoro wako, na wakamu wano hiya, uwe Kristo.
na nĩ thĩinĩ wa wathĩki, nĩ thĩinĩ wa mĩnyihia, nĩ thĩinĩ wa gĩtĩo. Rĩu nĩ gũtũmwo arici warĩkia haha nĩwamũkĩrwo nĩ ndundu ya athĩnjĩri Ngai aya na officially atongoria kĩa marĩ gũkũ no magakwamũkĩra mũthenya wa kwamũkĩrwo wa kinya, no tondũ gũtirĩ kwamũkĩrwo kũngĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ũgĩathĩkĩra no gĩkari na abati aya maririkane marĩ hau mbere harĩ batha ũrĩa tũhunjĩirie na mbeca chege akwĩra kwĩ na batha narũgamia Mbagu narũgamia Aniko na mabatha maya mangĩ mothe kũtema ũtagũtaraĩnjirĩ ririkana batha cia marĩ haha ũkathĩinĩ wa ũbatĩrĩ na wĩnyihia mũnene mũno no ndũkũhitha iheo ciaku ũkotongie athĩnjĩri Ngai na ũtongie kanitha na kĩheo gĩaku. Bara kama no ndĩ ratũmirwo parishi ya kũndũ gwĩtagwo ũthaya. Thiĩ wĩikare thĩinĩ wa ũthaya, na wĩikare thĩinĩ wa ũthaya na ngoro yaku yothe, na wĩikare na gĩkeno gĩaku gĩothe, no ũririkane thĩinĩ wa ũthaya nĩ kũrĩ na fathers marĩkuo, nĩ kũrĩ fathers marahĩtũkĩra, nĩ kũrĩ fathers megũka thutha waku, ruta wĩra wa ũrĩa ũgwĩtĩte, ririkanaga ũkombanania kamũbuto gaku na ũkaroraga ũtũũro waku na ũtũũro waku. Yo andikire father ũrĩa ũgũkora ũka thĩinĩ wa gifts igũrũ rĩa gifted differently no nĩ kũrĩ mũheani wa wĩra ũrĩa wamũrĩtwo thĩinĩ wa parishio. You will live well, you will be happy father, you will be very happy tondũ ũrĩ ũtaho wĩra wa Kristo no ũrĩ na mwonereria nĩkĩo gĩa bata kũgwetaga kũrĩ na gĩtugĩ gĩtagwo kanitha tũngĩtiani na gĩtugĩ gĩa kanitha father o hwainĩ tũrĩikaraga tũkenete na rũciinĩ tũrĩũkĩraga tũkenete no tũngĩthiĩ tũtarĩ na kanitha na kanitha rũrũ tũrĩthomete rĩrĩ mũstrakcha wayo ikara thĩinĩ wayo na gĩkeno gĩaku nĩ gĩkũiyũrĩrĩra. Tũrĩ na kĩtugĩ kĩngĩ tiga kĩa mũciĩ, ũinũkage mũciĩ mandĩ ofu ũkainũka ona wenda kũrarorarĩ no ndũgagĩcererwo nĩ gũcoka wĩra. Na inyuĩ aciari mũririkane mwana ũyũ wanyu arutĩtwo kuma kũrĩ inyuĩ akarehwo kanitha-inĩ no nĩ agũcoka acokio kũrĩ inyuĩ. God is good. Tũkamũhemekana tondũ nĩ mwana wanyu na ndwatia gũtuĩka nyina wake, ndwatia gũtuĩka ithe, ũguo no ũhote kũmwĩta, no ũhote kũmwarĩria. Oka mũciĩ no atige ithe sitting room na oke aikare nawe riko mũthikĩrĩrie ta mwana. Angĩenda kũrĩra ta mwana ũrĩa nyina, ririkana mĩgambo ya Yesu. Mĩgambo ciake ya Yesu no nĩ ya Simeon na ruo rũhiũ rwa njora nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro getha maithori na meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. He is your son. And therefore, let him be a son even at home. Getha ndakae kũrwo ta mũthĩnjĩri Ngai, ahe kwaga handũ angĩingĩra kana angĩhorera, arĩ ona kũu kanitha-inĩ, atũhio atũhio na gũkũ, age handũ. Yesu nĩ waku ũroka. Let us love our priests, but let us love them as our sons. And therefore, Father Kennedy, na gũkũ ũgeni ũkagwo nĩ ũngĩ, you belong home. You belong to this community. You belong to this church. Love your family. Love your community. Love your priesthood and love the priests. Itwa yuko mwaka na gikeno kinene na itwa yuko kukwe ya kamo lejiri Ngai ni unai nore tulahimaga na uli tuheaga wega. Itushoke kiegaru mwata lejiri Ngai aki dasu siitu ya jiri lejiri Ngai ya kanita katoliki wako ku Kenya onadhi yote. Congratulations Father on behalf of these priests, on behalf of the religious sisters, on behalf of these seminarians, congratulations once again, and may God bless you. Tumukumbuke Yesu Kristo.